tu toni ra tumenye ni nyiro ya na menyera baki na menyera gwikunyira Ndio juge sasa ni kana sasa. No ona leo Sasa kababa. Ndira umore. Mutika aka maguta ko ndira. Ugaringi. Tacokera mwana Jesu. Ugaringi. Kanyo ndutaikarite. Cokera wa nyina. Waje tamuona juge kama motivation. Karibu. Wewe mwita wa nyina. Karayo, ni como Ona wa nyina no ritwa riega. Nyina ni karegeire aka karorete nyakenyi. Twere tu muthoni ndukaguoyo hiyo. Kaguoyo hiyo twire. Mulega thuri. Coka haria uma. Coka haria. Kamera hii. Aje ni sasa kama. Karayo. Othikere ni atia. Othikere ni atia. No Ngai woma. Ni mwana itu uyu. Enda fote tha inyanya. Yes. Ndio. You see, Reure. I was actually looking at you know these young people, especially the older Gen Zs. Very near manager get becoming revelers and entertainment joints. Near my the millennials. Yes. Now, and I was doing a comparative analysis. Yeah, entertainment yari unaten. Tell you do mahotaga besha matai na demands nyingi. Umuthi oyo ori. Now ya amurithi wa dragon na itatere haria juja. Burudani. Hey, they will tell you to please people who are drinking is very expensive. No, right, you know, kigirira facility ya andu marioka gukunda kanyamu na makaina. Yes. You have to do a serious investment. Heavy investment. Tane actually what on Nairobi no ya Nairobi kia matawa. People never used to judge drinking on a shit or den. They whispers. Drinking dens. Because they were literally dens. Mundu afatara go nyumba. Yes. Uige mifomu. Ome hakerangi watu thikayeru na black. Na kaunta kairigwo. Bas, you have a den. Ucoke wethere ndie mwe ya rugongo. Na mwiri ingihota kuthunanira murevi. Ne muthuka thuke. Emuikie thito. Kirete thikati ya jini. Yes, na musifi wena bako dugu. Na matiadaga nonsense. Yes. Actually PR ndi akora guokera. Asa, no. Ati wathi handu taru Brudani, the embassy. Ni okwaririo kaundu very polite. Muno. Would you like to take kindly? Or would you like it a double or single malt? Customer service riu ni agikiro kia. Yes. Kia iguru. Leo tane ciugo iria cia uthikaga muno ni riri. Kawaida. Hey, no way you'll go and say kawaida today. Tekana uga wenderio. Uga wenderio customer. We mawaita ndio maruta goro waku. I don't want to profile. They were very energetic ladies. No, there were no nonsense. And they would keep you company on your table depending on your buying power. Kurigana no ria. Ona mwene kirafunio na gamugurira wa methere yakwira. Moni kanyo gothi goikaria athuri aria. Goikaria athuri aria me methere ya keri. Yes. Ndiwe ikarete ora ugoka customer mwero iwa. Muthuri thai. Wenderio gatu. Iwa arogan. Gutiendagia guku. Then you see on that teneri. Gutiere ginya bara ya drinks. No, there was no. Actually ona njohi ndoro yoka kunyuo ni millennials. Which is our age mate. Nithio toka gukunda njohi ndoro wega. Tene kware muhu uyu.
Nyamu nĩ mburu arĩ. Na nĩkĩo andũ mareraga the mustache. Nderu ici cia iniũrũ. Nĩgetha wakunda mũhũ ũcio ũgatigwo hau. It was stylish. You know that nowadays you have to look for ladies and young men. Ũgemie who look presentable. Ũthondeke itĩ njega. Wĩkĩre lighting. Ũcoke wĩkĩre screen cigana kũrema. Yes. Tukoma. Wĩkĩre Wi-Fi. Yes. And now Shoko invest heavily na kitu gitawa parking. Hiyo nayo ri. Tena parking was not a priority. Parking hata ndio watu wangapi walikuwa naenda kukunywa na mitoka. Yusi turari uhoro andu aria manyua riri. Na andu acio ingi ni amambite gutigira njohi ciana ciao. If you're still drinking and you're from those ages, kuna kashida meshereo utaiko yurakundira gwaku uguo atio convenience ri umetukirirwo ya andu aria matuko mau manyu areke marie South tetu Karumaido itanarivabishwo joguini yes Yureka magomano Good Hope Modern Grill Narawathia Timau Kilimanjaro Hamiti na nä må no ciate irabu cio ndäragweta ciothe atä nä cia icagi ciarä Nairobi katagati CBD. Some of them are still there. Don't know whether the Kemari still exist. Na athosi athosi rĩu yanyua ikamba na nĩ yainagĩrwo mũno. Ndona manyua kũu rĩ. They didn't care for parking. Parking ya nini? Ya kasi gani? Wewe unakunywa unaingia matatu unaenda nyumbani. Ndio hiyo. Na rĩu arĩa nao rĩu makorwo meiguĩte matukũ mau rĩ. Aria mathiaga kĩrabu gĩkũ kĩna parking. It was not big parking. No guy, just a few cars. Yeah, very few. You know, very few people would make it kwenye ati Stanley, Serena. 6-8. Rĩu arĩa manyua makuao nĩ kĩndũ gĩtagwo tegithi. Manyua rĩu kũrĩa Katta endagia njohi. Kũ Fig Tree. Katta nĩ anyendeirie mĩehu nĩendia jacket. Ndũĩ tworoia jacket ici aretha. Nĩ agũkunũrĩire. Hau Fig Tree. Ona kũngũrĩra. Rĩu acio nĩwe wakora kĩrabu kĩna parking. Ti ya ngari nyingĩ. Aca. Ona parking nĩ cia ricabagwo. Waigua magĩcukana ũkaigua. Mũkĩmenya mwenje anyuaga kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Kana taũni kĩraka. Aiga ngari ha. Aria. Gũkũ ndũkageria gũthaka oro. Gũkũ nginya munene ũrĩa wakanjũ wĩtagwo Cipora nĩokaga kũndũ gũkũ. Na mokaga na mũrũme. Tene ahiki matiathiaga irabu marĩko mathiaga na arũme. No, it's true. They would go with their wedded husbands. Ti arũme a kĩbandĩko. Aca ti a magendo. No. Ũmũthĩ nĩ gwagĩcenjirie. No, ũmũthĩ ũtarĩ parking ya kuma nene gũkĩra nginya kĩrabu. Yes. No one will come. Ningĩ tene andũ tiga matiarĩ ngari. Ningĩ tene andũ matiarĩ mĩtoka gĩthemba kĩu. Yes. No na arĩa mamĩrĩ. Yes. Ti othe mathiaga atĩ gũkunda mũndũ ena mũtoka. And then I think zoning used to work. Tondũ West gũtiarĩ irabu. Aca. Ciarĩ taũni. And along the highways, the commercial areas. Tito muthi. Yes. Tikoragwo all over. Tene gũtiatĩ DJ kĩrabu agĩka atĩa. Nĩkĩ areka. Na nĩ andũ moke maarie. Nĩkĩo andũ acio Amerika mau maregire njohi makiuga atĩ irabu cia thikũ ici gũtirĩ mũgũnda mũngĩka atĩa. Mũngĩendanĩria. No tu. Rwĩmbo bu. No irabu cia tene nĩ ciakorwo na bar and restaurant. yes.
mwamba mware ria restaurant mukihurro matumbiri mware kanira mugatambio horoke mugatambio horoba. I did not have to come outside. Just need to do a dark corridor a turn 90 degrees. Okay, kora ke Koraba kwa meba. Things have changed. Lord. Yeah, the modroka konywa giri temwe tu kiravu yaku give you a demand from here to Limpopo. Mukona wifi. Nacokia arigie na kwaria uru. Wifi yanyu ni 4G ama ni 5G? Simwakshesi. We are suffocating. Wewe subua watu. Soga luai. Ela ijaja na fote daidi. Kareira mugunda. Yes, kao nywa pu. Ugathira.